Gikundi kimwe kia aikari a itora ria Mararia kiri mihango-ini ya uhandi wa miti matanyite kuhanda miti 200,000 iria marendia kuri ruhonge rwa thirikari rwa kumenyerera mititu guku bururi-ini, makiuga mwaki ucio ni ugukorwo na uguni munene. Turahanda slot ya mbere tondu twina 2 weeks kuma twambiriria na riu kutwa yakura ri ni kwendia tukwenderia Kenya Forest. Ithuĩ tũkenagĩra nĩ iria twahandĩirwo nĩ athuri arĩa marĩ kuo, na nĩkĩo tũkwenda kũruta wĩra ona ithuĩ tũtigie atĩ bũrũri na ithuĩ nĩ twatema itemi na tũtigie nĩ twahanda na twatiga bũrũri mwega. No thengia wa uhandi wa miti ĩno mĩciĩ 67 itũra-inĩ rĩrĩ nĩ yamũkĩrĩte mbegũ cia mbembe na mboco cia kuhanda hamwe na fertilizer kuma ruhonge rwa mititu. Nĩ mbembe ta icio nĩ gũkorwo irio mũnene mũno tondũ no igũgĩtwongerera twakĩhanda nĩ igũgĩtwongerera kanyamũ na tũkĩhote kũrũa na ng'aragu. Tũbaa twahanda nĩ tũrona nĩ igũtũteithia tondũ nona ici ingĩ nĩ mũgũnda irauma, so ciauma no bado tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma nĩ igũtũteithia tondũ nĩ mũndũ ũtarĩ na mbembe no ta community tũgũgĩteithia ũcio ũtarĩ. Obitha mũrũgamĩrĩri mũnene wa mititu bũrũri-inĩ Julius Mwangi augĩte nĩ monete njĩra njega ya andũ kũramata mititu nĩ rĩrĩa marĩ na hũni ya irio na hĩndĩ ĩyo makahota kuhanda na kumenyerera miti. Tondũ tũngĩhanda miti na twagũkorwo tũkĩrora andũ arĩa matũrigicĩirie na mititu maĩ kĩndũ mangĩra na kĩndũ mangĩnyua no marĩingĩra mititu mathi mateme miti. Na nĩtwenda kũgirĩrĩria ũhoro wa kũingĩra gũthiĩ gũtema miti, marathiĩ gũtema miti magĩetha ũteithio wao wa kĩndũ mangĩrĩa. No tũngĩmenya mena kĩndũ mena kĩo mũciĩ, na nĩkĩo mũthĩ twaheana nginya fertilizer na mbegũ cia kũhanda cia kĩmera kĩu kĩngĩ nĩgetha makũrie irio kwao mĩgũnda yao. Oho akauga atĩ uhandi wa miti nĩ ũgũkorwo ũrĩ na ũguni mũnene matũra-inĩ na akũria mũndũ wothe o itemi rĩa kuhanda miti. Ndĩrona ayuthi mekuo na hihi ira tutananjia ũhoro ũyũ matiroĩ kũndũ mangĩroka, no thaa ici hena andũ mangĩroka. Ũguo project cio tureka nĩtũraya ku make sure nĩ cia provide ũhoro wa wĩra. Atongoria angĩ arĩa mauma igongona-inĩ rĩu rĩa ũheani wa miti ya kuhanda hamwe na irio makĩũria mũingĩ kũiyũkia umenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Ndio nĩ mwega tondũ nĩ turera akulima atĩ ukirima mboco ciaku na mbembe ciaku handaga muti umwe nigetha ugitungata mbembe ciaku na mboco ciaku ugatungatira muti ucio o hau gatagata-inĩ. The way people have planted trees on their lawn in their farms, which is very encouraging. We need to maintain that culture and make sure that we protect what we have planted. Ruhonge rwa mutitu rukauga atĩ nĩguo bũrũri ũyũ ukorwo na miti ya kũigana no nginya andũ metĩkĩra kuhanda muti ta ũyũ mũgũnda-inĩ ta ũyũ kũrĩa makoragwo makĩhanda irio ciao mũthenya ta mbembe ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mwena wa mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.